How is our company doing? The company is nice, actually very stable. By the way, Maina ni arokite Maina ro tuheaga wira. Oh, Maina wa Yangla. Maina ucio mwe customer witu. Yes. Ni arendaga tumuhe guards, tumogere guards agi aya. Ana no me amenda ndagiruto ro by the way wira ni kambuni ngitiga Delvi Security. Atabureta Delvi Security muno. Kogo niturakirikana rucio ni guard deliver. Tuthina mbere kumurutira wira. Ni undu mwega tondu wira tukwenda tugurute biyo nakio na andu ni mafataraga security services. Kana tutire hari atwambiririe itu. Neguo our company is growing. Na ni ngwenda tukorwo tugikira kio. Tukahe andu the best security services. Sure. Wagurira mugate wiga no wona Nairobi ri mugate ri. Kibaga ni kwa biashara ri. Urakora mugate ucio ni gitukutinio ndaotinye keigwa kagaca. Mugate kumba uthegethetwo ugathegethwo gukora ya thini. Ya thini ukarutwo ugekirwa higa. No ndiraigua mugate ucio no nona ndike ndakuhotie na njohi. Ko ndwari murimi ngiguira atiri mugate ukawarito hatia. Goko ndio ngiroga thambagio ndo maita mau. Matatu. Yes. Indo cigathambio maita matatu ciagia rukugo ikahurwo. Ukahura ndirisa ukaruta kate-ini ici ciothe. Ugathambia rucini ugacokia hwaini na rucio kiroko ukaruta. Indo thambi maita matatu. Indo ici ciaga cithambio maita macio. Ari cia ngoro ndina ciothe cia mabati nginya thaburia. Ni urathiĩ gwitherwo. Kaije gwakiririe ati. Ti thimu. Ti atia. Joguri. Niki kiuru. Na ngero ndio kana kimang'ora njira kanu. Wationa nangania gire mundu. Oh. Yani jogu aku. Yani jogu oguo niguo erutete. Ati tuigua ndako na kuja. Ndeciria muno ri. Jogu darora, jogu ogaheka undu hihi. Atamukenirie. Waitherero. Sai waku neta yokuohaga. Wira waku no gwikururia watukiria ukwanyu. Tugutire tutire sai haha. Waitherero. Tugutigerio nywe. Waitherero. Uthire guthereria sai. Ni ndara urehe. Na tufura tuwikirithagia guku. Yes, good morning. Ndakwiria ndukanageithie muthuri wakwa ndeho. Uramugeithia no ngeithi cia ruciri ndima nawe. Ndagukania ngaigwa ringi geithite muthuri wakwa. Kira sai tunywe. Tatigana na sai utathi tacoka kuria uma. Ugo niguo mutunyaga andu athuri guku. Ugitwa haha uria gwikira sai. Mundu angikuona we ohete karithu hau no atue wi muthingu. Witore. Wada witore. Witu tuciaritwo turi ahoreri uria tari wona. Ko. O mwana no rigwa tukia u. Tondu ndi tigwitia titorotoro. Ni nginya amwa maito. Tikaigwa mundu waragia. Ko. Riu muthi ndenda unjiri atiriri kiria kigiragia tukonia aciari aku ri niki na ni nyendaga kumenya mam na baba ndimumenye tondu acio ni aciari akwa kirathimo kia musiki mugana kuri aciari ngwirite tiga kuhana ta tarathikiriria ici no nginya wigue concentrate haha no nginya uthikiririe na ni ndiraiguithika maitha ndirega guthie gwito na uru thina niki ndirega gugutwara gwito na ndenda unjire tia kuhengana icio ciothe thina no ngirega guthie kwao thina niki Riu ni undu muritu itangikuhota guku explain. Ndina mahinda mothe njugire na wira ucio kaba wikare amolias ndi haha njira maundu macio mothe. Riu turaga unjiraga guku gwito mucie ni muguga ni turithie takona kwa nyuti muguga niki na ngovu na gukorwa nyambo. Riu ndikuhenetie gwito ni muguga ndirakuhenia ndirakuhenia no riu he maundu wagirirwo menye ma aciari aku ti wakwa. Riu ni ati urageria kunjira ni jogu ni ati urageria kunjira we Yuko thakabe bro motura gorega kunyinukia ngo mwena musimu wega. Mwathani Ngai tokira gucera. Mamu Kai niki mamu ciero niki kai mamu niki ciero cieka Ndogo. niki ciero cieka
nginya ndungireka twari taboti kwa nĩa matikĩ gĩtondũ me haha tanjĩra atĩrĩrĩ ũrorire ũrorũra na irobi ũrona ũndehere ũcio tanjĩra ũcio akĩrĩ na mwega na niĩ mami we ndona mũhiki ũcio ũrĩa mũthaka wamwĩra wamũrehe gwa tata guoĩ kana kwa niko yaku ĩ gwitũ mũremũrema gu muoyo ĩnĩ kamũkuĩte ĩndĩ megwĩka atĩ ndakoragwo na ũruti kana oindaga rĩu gekĩrĩa rĩ nireke ngwĩre niĩ nĩ ndamaka tondũ ndanathiĩ mĩciĩ no kaĩ gũkũ ona mũici ndio ndona agĩkururia ũguo na iyĩte ki mama ndagĩkururia njogu ũru mũno ũraigua narĩ ndaconoka atĩa ũmũtũngĩte handũ ũmũhe hagi ũroka ũmũhete cuka kwanja mũtarũku ũreciĩ ndaigua ũru atĩ kwanja mũtarũku tarikĩrĩria tondũ ndona haha hena rũhuho rĩ na no ndanyita nguo yakwa ũguo rĩ nĩ ũndũ wa thoni rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ ngwerete ũguo mami kaĩ wĩciragia nĩ othe mangĩgĩkĩra ndaihu tawe wenda kunjira ni tamakano andakaria wenda kunjira ke wenda kunyonia biseri ku mbere ya gugu ucio no ni gitoke urakiona na kuri utajira akiona nako kihiko akiona uguo ri ni maundu mariku kihiko ndikiri mwena wa courtship no muri courtship we ona mundu ona muthini mwaka kana aki amshoka mukikanie no kera hindi wa menya na muikare ona miaka 2 miaka 5 miaka igana no ucio ti wako rĩu hũrenda kuga atĩa baba no akorwo mĩaka ĩyo yothe twatũrania na njogu tiwe mũthuri wakwa nĩ tũgatigana ĩhĩ ndũngiuga ũguo na nĩguo nyendete njogu ndauga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo first and foremost kĩigĩtwo harĩ Ngai hau nĩ ma wombaga thukuru ũgoka kanjĩtia ngonia ngaikara thĩ ũkonga watigire kuonga wĩkĩra thia kau ndora ndatigire kuonga ndĩ stand 3 wĩ stand 3 okorwo nĩ niĩ ngũkuĩte na ndeno yakwa ona irio kũrugĩte ĩno nyũmba mũtirarĩa arũ aingĩra nyũmba ĩyo mũnungo wa nunga marasi ona ndingĩrikana kana kũrugĩte ngima kana kũrugĩte mũcere ona ndiramenya nĩkĩ kĩranunga nyũmba ĩyo ũthiĩ ũmuoe mumagare mbona cuka wakwa gũtua thara we mamu rĩu cuka wakwa kana ũkorwo ũthiĩte ĩrĩa gĩti ĩrĩa gũtirĩ kũndũ arathiĩ njagũnjorota we ũramũingata ũgũti gwaku gũtirĩ kũndũ arathiĩ nĩ ũrona ũguo njogu gũtirĩ kũndũ arathiĩ nĩ twarie nawe na twarie niĩ njũĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ ene kĩrerora takũu mwagare ndũrathiĩ na ndauga gũtirĩ kũndũ arathiĩ nĩ ũrathiĩ nĩkĩ ndeka mareke njoi higa we njoi higa we na ndauga tũrathiĩ na nĩkĩ we kĩhara ndekwe we nĩkĩ ũrĩa cio ande kabisa kamari niĩ ndiũga kwanyu ũcio ndũgu ũcio nĩ mami ũhana atĩa mami ũhana mũrogi mamu wanyu kakoragwo e mũrogi icia witch ukamũroga icia witch ukamũroga mutumia ũcio no nginya akorwo nĩ mũrogi gũtirĩ mutumia wĩna mũtwe mwega nyina wa mũndũ kana nĩ kwa doctor wa doctor tokona tiwe mamu wanyu na ndũmenyaga gũtirĩ mamu wa mũndũ ũngĩarĩri mwana mutumia wa mwana wake ũguo oya wa maitha ndũkani she's either a witch kana wende kwa doctor wa doctor ucio ti mamu wanyu gũtirĩ mamu wa mũndũ ũngĩarĩria mwana wake ũguo wa maitha ndakwa ndũkageria kũnjokaria ũguo ũranjoka ũkũnjĩka atĩa njogu ndũningĩ ũkũnjĩka atĩa do your worst